Theca ũyũ. Rĩu rĩ, nyarĩ rĩ, mwana ũyũ mũtumia ũcio etwo nyina mbũi nĩ munĩku kũgũrũ, nena mũirĩtu disabled, nena twana tũngĩ. Niĩ ndĩrenda mwana ũyũ twarie na Monica atĩrĩrĩ, ũguo tũrĩ nĩ nguoya foster letter, njoe marũa ma foster tũteithanagie na Monica mwana ũyũ. Alright. Tũthiĩ rĩu mamuona rĩ, nĩ tũkũmũneana. Koguo kwa hivyo mtoto ako mikononi mwa Janjo, kwa hivyo kama mzazi amepatikana atakuja kumchukua. Aya, thank you. Haiya, nĩ twahe pastor pole. Pastor ũrĩkũ tene? Ndĩmũheire pole tene mũno cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Shamata. Eh, pastor nĩ akuĩte, nĩ baba wao nĩ akuĩte. Na kwanyu nĩ kũ pastor? Gwitũ nĩ kũrĩa Shamata kũndũ gwĩtagwo Kilimanjaro. Nĩ baba wanyu ũrahurũkire? Ĩĩ nĩ baba witũ. Pole. Etagwo oĩkaine Mr. Major na agathikwo mũthenya wa Wednesday. Mũthenya wa Wednesday. Yeah. Poleni sana, pole citũ cia njanjo imũkinyĩre na Ngai atũteithia nĩ tũgathiĩ tũnyitanĩre na njĩra icio ingĩ. Yeah. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri. Welcome. Mũndũ ũgwĩtwo Nũngari ũyũ twarĩkia ũndehere mwanake ũrĩa wa Mũrang'a ndĩ tiguo? Alright, mwarĩ wa ithe witũ. Ĩĩ, Eh, Jesu nĩ mũrĩithi. wa ng'ondu ciake. Ĩ tũngĩũka. Mũngĩregwo nĩkĩ? Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie na ndigua na kũrinwo arĩa niĩ njũĩ makoragwo makĩanĩrĩra. Ĩĩ rĩu rĩ Ĩĩ, koguo ndikwenda warie kahora ndĩrenda rĩu nawe wanĩrĩre. Ĩĩ. Kamũira ũbangĩirwo microphone nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni we hau ũratũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũririkania ũngĩhũra star 466 hash ũkũheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe ĩyo nĩyo ĩna indo ciaku rĩu ũhũre star 466 hash ĩ gatagatĩ ka mbeca nini mũno ciringi 100 nginya 350,000 mbeca icio cihĩrĩ hau tũthiĩ mwena ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ wa njĩra wĩtagwo Njĩtagwo Hana wa Ngui kuma kũ kuma Maĩ Mahiũ. Kuma Maĩ Mahiũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ wokĩte mũthenya wa Saturday. Ĩĩ nĩ ndokĩte. Na gũkĩamba kũnyitana oro hanini. Ĩĩ. Na ndona wĩna mbica mbica ĩno nĩ yaũ? Mbica ĩno nĩ ya baba, nĩ baba ndĩretha. Baba nĩ orire na rĩu Orire mwaka ũrĩkũ? Orĩte kwarĩ 20 2011. 2011 nĩ okĩte mathiko ma mwarĩ wa nyina. Waiganaga atĩa? Ndĩrarĩ o mũnene o Ũrarĩ o ũguo. mũnene oro ũguo 2011 okĩte mathiko ma mwarĩ wa nyina. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we nyambe ngũrie rĩ, kũu mũikaraga rĩ nĩ kwaũ? Niĩ nĩ wĩra ndĩ Maĩ Mahiũ. Mamu wanyu kũrĩa aikaraga? Mami witũ aikaraga Kĩnangobu. Kwao? Kwao mũciĩ. No gwa baba nĩ mwena wa Naroko. Kamahĩtanĩtie na baba wanyu? Ĩĩ nĩ mahĩtanĩtie. Okay, hau nĩho ngwendaga kũmenya. Ĩĩ. Rĩu rĩ kwao nĩ Naroko. Ĩĩ. Nĩ mũrĩtie andũ ao kana nĩ Ĩĩ nĩ njũrĩtie andũ ao ona guka baba wao nĩ oĩ ndĩ gũkũ ona brother ciake na sister Koguo ciake. mũramwetha inyuothe. Ĩĩ tũramwetha tũrĩ Ũrũgamĩrĩire ithuothe. family icio ciothe. Ĩĩ. Alright, baba wanyu wĩtagwo atĩa? Baba witũ etagwo Joseph Kĩbunja Mũirũrĩ. Joseph Kĩbunja Mũirũrĩ. Ĩĩ. Arĩ mũkũrinũ? Aca ndarĩ mũkũrinũ. Alright. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, Ĩĩ. atĩ wanjĩra orire 2011. Ĩĩ 2011. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Mbica ya mũthuri ũcio nĩ ngwenda ĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV twethe mũthuri ũcio. Eh, mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kĩbunja, ta reke nyone mbica ĩno yake. Eneyo. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩbunja nĩwe ũcio na orire 2011 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Ĩĩ. Rĩu Kĩbunja angĩkorwo nĩ ũratũigua rĩngĩ he kũndũ ũrĩ ũmenye your daughter kairĩtu gaku agwĩtaga atĩa? Hana. Hana ũ? Wangũi. Hana kairĩtu gaku Hana Wangũi ge gũkũ nĩwe karetha. Nĩ atigĩrĩire wĩ mũkũrinũ? Aca. Ũrakũrinire rĩ? Ndaohire gĩtambaya rĩrĩa ndahikire. Rĩ? Kwarĩ 2011? Ĩĩ. 2011? Kwarĩ 2012. Alright. Wahikirio nĩ mũkũrinũ? Aca. Oh. Ĩĩ. Na nĩ comfortable na we kuoha gĩtambaya? Ĩĩ akoragwo e comfortable. Alright. We athomaga kĩrĩkũ? Ndathiaga. Ndathiaga. No nĩ ũkĩmũhoyagĩra? Ĩĩ. Aya. Alright. We nĩ ũmũhoyagĩra e toro? Akomete. Nĩ njaiguire atĩ anga atumia nĩ mahoyagĩra mũthuri e toro. Ĩĩ nĩ Magakumithia tũmahoyagĩra. magakumithia ndaimono. Ĩĩ nĩ tũmahoyagĩra. Ti kwanja angĩũka e mũrĩu. Eh, either either ũhũrwo wĩ mũrĩu wĩrwo nĩ kũhũrwo ũrahũrĩirwo na kũu kana ũhoerwo maũndũ nĩ merĩ rĩu we wĩkaga atĩa No kũhoya. Nĩ kũmũhoera ũmũhoyagĩra. Alright, rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo mzee Kĩbunja ndĩrenda ũmwarĩrie wĩ hau ũmwĩre we nĩwe Wangũi wake tiguo? Ĩĩ. Hana. Ĩĩ. Na ũmwĩre kũrĩa arĩ ũmenye nĩ rĩu nĩ aramicwo nĩ andũ aingĩ na nĩ mũmwendete. Ĩĩ. Baba, nĩ niĩ Hannah Wangũi, mũirĩtu waku ũrĩa Ũmũgwete na mũkũrũ, marĩtwa. Joseph Kĩbunja Mũirũrĩ. Nĩ niĩ mũirĩtu waku ũrĩa mũkũrũ. Njũkĩte gũkũ kwa Njanjo gũgwetha nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Kũngĩkorwo nĩ kũrakara warakaririo nĩ aciari kana ciana ciaku kana mũtumia nĩ maherete othe, nĩ tũrenda ũcoke mũciĩ nĩ tondũ ona mamu wanyu nĩ arwarire, ndaumaga nyũmba nĩ tondũ waku. Maranjĩrire nĩ makwendete na ũcoke mũciĩ. Alright, ũcio nĩ Hana wa Ngũi na ngwĩciria Mzee Kĩvunja nĩ waigua we coka na mũciĩ ĩĩ coka na mũciĩ koguo rĩ ũmenye mũciĩ andũ mena kĩeha nginya baba wanyu coka na mũciĩ githĩ tiguo Ĩĩ, rĩu rĩ ithuĩ wĩra nĩ twawanjia ĩĩ, ndũkagĩe na wasiwasi ĩĩ, na hatirĩ ona nduru tũkũmĩtia guka wanyu mwĩrĩ nĩ twanjĩrĩria wĩra na hatirĩ ona nduru tũgwĩtia ĩĩ, rĩu koguo no gathimũ mũgũikara keoni just in case tũkamũhũrĩra ĩĩ, nĩ tiguo ĩĩ. ũgeithie kanda ĩyo yaku ĩtagwo atĩa Etagwo Joseph Kamau. Ĩikaragwo kũrĩa Naivasha E maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ. Ĩĩ. Kamau mũciarĩte rĩu twana tũigana nake? Kamau twĩna ciana inya. Nĩ mũciĩkĩrĩte kĩremba kana? Aca citirĩ na kĩremba. Oh. Sawa sawa rĩu ũthiĩ ũgeithie Kamau. Mwene ageithio nĩ Manyarĩ. Nĩngũmũgeithia. Sawa sawa reke thece acio angĩ cindano. Ĩĩ. Thank you and God bless you. Amen. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangũi na nĩ twamũrĩkĩria thĩinĩ wa njanjo na nĩ njũĩ rũgano nĩ rĩu ũhoro wake no tũgũkorwo tũkĩmenya kũrĩa baba wao athire. In the meantime nyambe ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita. Tamaka woyaga namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacitombocania ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. 24224 rĩu ũgakorwo Alright, ũguo nĩguo ũgwĩka we tũme namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ thĩinĩ wa 24224 ũguo nĩguo gũgũgĩkorwo kũhana na no ndĩrerwo he message ndona haha gĩtoero geithia DM mwaganu nĩ kazini yake Jerry wa Gatehi na ahũrĩre na namba ĩno we mũndũ rĩu ndiĩ nĩwe gĩtoero na ndona andũ mena nguo ndune ndeciria nĩ gĩtoero. Mũndũ wa Mũrang'a? Alright, yeah, wa Malaysia nĩ brother ya Nũngari ĩranjĩra tũmageithie kũrĩa Voi Safari Lodge kũu nĩ tũgũka hĩndĩ ĩmwe kwĩjivinjari. Oh, in mũndũ ũgwĩtwo Chano. Aya, mũndũ wa Mũrang'a wĩ mwega? Ndĩrageithia rĩu rĩu nawe ũrĩa wa Mũrang'a. Mũthuri ũyũ ũngĩ wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega. Wĩtagwo ũ? Ĩtagwo Simon Wanyoike. Wanyoike wĩ mũthuri kana wĩ mwanake? Ndĩ mũthuri. Wĩ mũthuri kũ? Ah, good. Mũthuri wĩtagwo Wanyoike. Sasa we wĩ mũndũ mwega. Na rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũu kwa njanjo. Ũkarehe mwanake ũyũ. Na mwanake ũyũ ndĩraiguire, rekei ndĩmwĩre kĩndũ gĩ mũco, kĩndũ gĩgwĩtwo mitandao ĩno, those social media platforms nĩ ihũthĩkaga na njĩra njega andũ mangĩenda. And people are making money, and you can make, you can do business, you can also transform lives like this now, this man, young man called Wanyoike. Nĩ marekire video, marani tag, na njokerie athikĩrĩria na arũmĩrĩri othe a njanjo. Mangĩona kaũndũ karahutania na njanjo, they tag me. And, na nĩkĩo andũ aya makĩrĩ gũkũ. Wanyoike, thank you so much. Mwanake ũyũ rĩ, ndĩrenda ndĩmũgeithie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo? Njĩtagwo John Mwangi. John Mwangi. John Mwangi, ta njĩra waciarĩtwo, mwaciarĩtwo mũrĩ aigana? Twaciarĩtwo tũrĩ ana. Wa mbere etagwo Lucy Wanjirũ. Wa kerĩ etagwo Josephat Ndwati. Wa kerĩ, wa gatatũ etagwo Mary Wambui. We warĩ wa kaigana? Ndĩ warĩ wa kana. Na wa kana rĩu nĩwe? Ĩĩ, nĩ niĩ John Mwangi. John Mwangi. Mamu wanyu etagwo atĩa? Mami witũ etagwo Susan Wanjikũ. Susan Wanjikũ. Ĩ baba wanyu? Baba witũ etagwo Francis Njoroge. Francis Njoroge. Mwaciarĩirwo kũ? Twaciarĩirwo handũ hegwĩtwo Marĩira Kĩgumo. Marĩira Kĩgumo. Ĩyo ĩ Mũrang'a? Ĩ Mũrang'a. Mwacokire, we wekorire kũ? Ũkũrĩire kũ? Ndekorire niĩ ndĩ street. Then? Rĩu Kahinda kau agĩkorwo yani kwarĩ mwaka wa kwarĩ mwaka wa, wa 2004. 204. 204. Nĩ wacokire ũgĩthiĩ children's home? Ndacokire ngĩthiĩ children's home. Nĩ wagũtwarithirie children's home? Nĩkuo ndoirwo nĩ kanjũ. Nĩkuo woirwo nĩ kanjũ? Ĩĩ. Wakorirwo street-inĩ cia taũni ĩrĩkũ? O haha Nairobi. O gũkũ Nairobi? Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wagũtũrehete gũkũ? Gũkũ Nairobi? Nairobi, Nairobi tuge nĩ nĩ kũra ndorĩte rĩu. Kuma mũciĩ? Kuma mũciĩ. Ũrĩa ciana ciũraga na nĩ moragwo na tondũ arĩ na mwanake ũngĩ tũraiunitire na sister yake. Ĩĩ. Ĩĩ, wakĩrĩ o kanini tũtingĩgũtuĩra. Ĩĩ. Rĩu koguo ũkĩũra ũkiuma Mũrang'a ũgĩũka gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, mamu wanyu ngwĩciria matiamenyire kũrĩa wathire. Ĩĩ. Na rĩu kwanyu wanjĩra kwanyu kwarĩ kũ? Mareira? Mareira, ĩĩ. Ũkĩũra warĩ kĩhĩ kĩiganaga atĩa? Ndarĩ mũnini mũno. Ndarĩ mũnini, ndiagĩte gũkorwo ndĩna mĩaka 6 hau. Na nũ wakwĩrire kwanyu nĩ Mareira? Mami nĩ akoragwo akĩnjĩra. Okay. Koguo rĩu mwanake ũyũ akoretwo ekĩrĩtwo TikTok nĩ aya Wanyoike, na rĩu marakorwo makĩni tag na andũ othe marani tag. Rĩu tũrabangana na Wanyoike, Wanyoike rĩu anakĩrehire mwanake ũyũ. Koguo wĩragwo John Mwangi. John Mwangi. John Mwangi. All right. Andũ moe Prince the Boss. Prince the Boss. Yeah. Ĩĩ. Nĩguo ũĩkaine. Kana wa Gĩcoya. Kana wa Gĩcoya. No rĩu rĩ, nĩ wethaga, Mwangi nĩ wethaga kwetha andũ anyu? Ĩĩ, no nyende mũno kũmona na no njigue ngenete mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. He, Wanyoike ndĩraigua atĩ anga karũgano-inĩ kau atĩ he andũ, atĩ aciari ake manakorwo makĩmwetha. Ĩĩ, he mũndũ ũratagire hau, arauga atĩ kwĩ hĩndĩ aciari ake marĩ gũkũ kwa njanjo, na nĩ mamũragĩrĩria. Rĩu rĩrĩa maraugire ũguo rĩ, nĩkĩo twekĩrire kĩrĩo na tũgĩgũtagi. Thank you. Yeah. Angĩkorwo mwĩ kũu na nĩ mwethaga mwanake wĩtagwo John Mwangi, tĩtiguo? Na we mamu wa John Mwangi, we kuma kũrĩa Kĩgumo nĩ Mareira? Kĩgumo Mareira. Gatũra getagwo Mareira. Andũ a Mareira rĩ, nĩ mũĩ mũtumia mamu wanyu etagwo atĩa? Susan Wanjikũ. Susan Wanjikũ. Na Susan Wanjikũ arĩ na ciana inya. Wa mbere etagwo? Etagwo, wa mbere etagwo Lucy Wanjirũ. Wa kerĩ? Wa kerĩ etagwo Josephat Ndwati. Wa gatatũ? Wa gatatũ Mary Wambui. Na rĩu wa kana nĩwe? Wa kana nĩ niĩ. Mamu wanyu na twaigua atĩ ũgwete rĩngĩ etagwo? Mami witũ etagwo Susan Wanjikũ. He mũndũ ũngĩririkana rĩngĩ ta uncle kana cũcũ kana mũndũ ta ũcio? Rĩtwa? Ndingĩririkana, ndarĩ Hatirĩ mũndũ. mũndũ ũngĩ ũririkanaga. Rĩu ndĩrenda wĩikarĩte oro hau rĩ, we introduce uge atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo John Mwangi, ndaciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo, ũgũtarĩrie, na twaciaranĩirwo na ciana ici. Niĩ nĩ kũra ndorire ngĩthiĩ street-inĩ, no nĩ ndangimarire. Rĩngĩ mũragia kũrĩa ndĩ, kũrĩa ndathire, ĩ niĩ ũyũ. Aya, taigua ũguo. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo John Mwangi, na ndaciarirwo itũra rĩgwĩtwo Mareira Gakĩra, na nĩ ndacokire ngĩũra ngĩũka street, no twaciarirwo tũrĩ andũ ana acio ndagweta. Koguo na mũngĩkorwo yani nĩ mũnjũĩ, na mami okorwo nĩ ũnjũĩ, no ngorwo ngĩkena mũno tuonanĩte hamwe, na Ngai nĩ egũkorwo akũrathimĩte. All right. Rĩu rĩ, wĩkaga atĩa Mwangi? Ndirĩ na wĩra ona nĩ kuma njũke ngoretwo ngĩte- Kuma kũ? Kuma Karũngio nĩguo twacemania na mwanake ũyũ, nyumĩte Mbumagũrũ, o mũtũrĩre-inĩ wa gũkorwo ngĩcaria mũtũrĩre hihi wa gũkorwo ngĩcaria mawĩra ũguo. Rĩu kũrĩa ndĩrandĩkĩtwo ndĩrakorwo yani mũtumia ũcio nĩ kũndũmĩra arandũmagĩra ũru, tondũ ndĩrandĩkĩtwo wĩra wa mũkawa. Rĩu ũgakorwo nginya mũcara hihi tondũ ndakoretwo hihi ndakoretwo ngĩkoma hau mũkawa-inĩ, rĩu agakorwo akĩnengera 100 akaga kũnengera. Rĩmwe ngakora nginya nĩ ndĩratũmĩra, rĩmwe igakorwo nini itiranjigana. Rĩu yambindire rĩu njuhĩrĩre rori ĩkĩnginyia nginya kĩrĩa ngurubani. Ngurubani hau nĩho ndaumire rĩu ngĩũka magũrũ, ngĩkora ndĩ Karũngia. All right. Rĩu rĩ, Simon Wanyoike, rĩu rĩ, tigiti ũrahũthĩrire wa mbia cigana wa mwanake ũyũ? Anyway, tiga, nĩ tweka maũndũ maigana ũna, ndũkamake. Rĩu rĩ, na nĩ wĩkĩte wega mũno Wanyoike. Mwanake ũrenda mũmũnyitĩrĩre, wakamũira tuonete andũ ao. Ĩĩ. Twĩ hamwe Nĩguo. na nĩ tũkũmona. Wĩkaga atĩa Wanyoike? Niĩ thaa ici ndĩ gĩcagi, tũraruta wĩra wa marĩmũ ũguo. Ĩĩ. Okay. Na wĩ mũndũ wa bata we. Rĩu rĩ, Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ndĩrenda ũcoke, nĩ ngũmwĩta rĩngĩ mwĩna Wanyoike. Wanyoike nĩ ũkanoga? Aca ndikanoga. Aya, ndĩrenda mũcoke tondũ Ngai nowe ũgũtũteithia, nĩ tũkuona andũ anyu. Nĩma, Ngai amũrathime. Nĩ ũhũthagĩra mũhandarati na ndũkahenie. Kamũhandarati karĩa ũhũthagĩra either nĩ njohi kana nĩ kĩĩ? Ĩĩ nĩ ndakorwo ngĩhũthĩra ngĩtũmĩra thigara ngĩtiga thikũ ici ndũmagĩra niĩ karwara tu gaka ga gwĩkĩra haha. Ga Chavis? Ga Chavis. O kau tu. Eh. No ũyũ onako nĩ gagacoka ningĩ gagatua mũndũ addicted. Kiumbuthuki nĩ ũnyuaga? Kiumbuthuki? Aca. Anyway, ndĩrenda mume nĩ mũgũkora nũngari na hau ũguo. Wanyoike we nĩ tũkwaria nawe na thimũ. Nĩ sawa. No tigiti wanyu wĩ hau tũkwaranĩria. No mũndũ ũyũ ndamwenda githĩ ndũgũkĩmũrehe? Ruta wĩra wa Ngai. Nĩguo. Wanyoike ũthomete nginya kĩ? O niĩ form 2. Oh. We ndũkamake we rĩa mũrioro ũguo ndĩrenda mume. Nĩguo. Nĩguo ndĩkĩrie andũ me hau ũguo. We nĩ mũgũikaranga mũgĩũkaga gũkũ kwa njanja koguo ndũkamake. Nĩma. Ĩĩ, rĩu nĩ njũĩ mabeshte nĩ makuona. Rĩu ĩ tutanauma rĩ arĩa andũ ingĩcokeria ngatho. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka Wanyoike rĩ. Arĩa tũramũnyitire nake. No, ũmwe tu tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira. Mũtumia ĩ hau Karũgia ũgwĩtwo Mama Eliza. Mama Eliza. Ya ũcio nĩwe wamũnyitire na akĩmũhe gĩa kũrĩa. Mama Na arĩa Eliza. angĩ- ĩ, na arĩa angĩ tũteithanĩtie nake nĩ ũndũ wa nguo na ũguo. We Mama Eliza na andũ acio angĩ othe mwĩ sawa, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngatho citũ imũkinyĩre. Na macinarĩ na gavana. Ah, macinarĩ. Rĩu gavana nĩ rĩa nĩ rĩa- Etagwo gavana wa Karũgia. Sawa, nĩ- sawa. Na Amos Kang'ethe othe. Mũnyitĩrĩre kanda ĩno githĩ tiguo? Aya. Na Sergeant Athimwo ĩ. Kabos. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ, we ũkĩrĩ mũndũ wa bata uma uma nĩ tũkwaria. Ndĩna kanamba. Nĩ ndwĩ na kanamba gakwa? Ĩni, ndũkĩrĩre mũriũro ũguo. Nũngari kanda ĩyo nĩ kanda njega. Nĩ kanda njega. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũrĩa twĩtaga ũ? Aya, Mathaithi, kĩmaikare thĩ. All right, in the meantime nyambe ngũririkanie. Mekwamba gũikara ũguo. Ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũrĩa we ũgwĩka rĩrĩa ũhũre star 466 hash. Box wĩna ithathatũ, cagũra box ĩmwe. Ciringi ngiri magana matatũ itirĩ irathiĩ na mũndũ. Ciringi ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano itirĩ irathiĩ na mũndũ. 270 itirĩ irathiĩ na mũndũ. Rĩu kaĩ ũrakĩenda atĩa? Ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Ũkorwo ũkĩhoya box ithathatũ, we wĩbange. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori aranjĩra rĩu kũrĩa Mwea main stage kwĩna ciana ta 100 street children. Kaũndũ gaka ti Mathaithi sasa Oa. Wĩ chonjo? Ndĩ chonjo. Mũthĩ nĩ ũranĩrĩra mũno. Ndĩranĩrĩra. Wĩ chonjo. Nĩ kũrĩa wega. Nĩ kũrĩa wega. Ĩni. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩrĩ, we maitũ nĩ ũkoragwo na thimũ? Tũkũhũthĩra thimũ ya mũirĩtu ũyũ. Namba yaku ta rĩu rĩ? No ndĩna namba he thimũ ya mwanake akoragwo nayo. Ndĩna namba ya mwanake na thimũ. Mwanake ũrĩkũ? Wakwa, ũcio ũngĩ mwĩ afadhali. Atũgwĩka rĩ? Thaa ici tũkwamba kũhũthĩra ya ũyũ, tondũ ndĩrenda twĩke maũndũ maigana ũna. Mathaithi nĩ tũkwenda ciana, mũtumia ũyũ nĩ mũkũririkana nĩwe twanyitithanirie na Mathaithi. No ena ciana ingĩ nĩ cigana? Iria ciĩna thĩna? Nĩ igĩrĩ. Ciana igĩrĩ ciĩna thĩna tũngĩenda icugurikĩrwo itwarwo thibitarĩ, ĩmwe gwatuĩka ena TB, maikaraga hau mũhu-inĩ. Me mũhu-inĩ. Ĩĩ. Me hau mũhu-inĩ. Me hau mũhu-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ namba kai nũngarikoo nĩ wona karamu rĩ, nyandĩkĩra namba ya ũyũ. Ũyũ. Aya. 0712. Horera ũguo. 07 12. 0 7 12 921. 9 21 378. 378. Eh, mũrĩkana kĩmũrĩki gĩkĩ chano kĩrĩa gĩatũma nyambe njĩtie namba nĩ tondũ mũtumia ũyũ na, na ciana icio ciake me handũ haceke. Ciana icio tũtingĩhota gũcirehe, ũngĩigua mũndũ tũrarega kũrehe gũkũ studio nĩ kũũru. Maikũrũkia video rĩu video ndamane. Aya ka video kau Cia kangĩhota gwake. Kumĩra no nyende koimĩre, but nĩ kũũru. Ĩ biũ. Biũ. Tondũ nginya mamu wao nĩ mamu aya rĩ, mamu aya nĩ mental case. Rĩu nĩ kũũru. Acio angĩ nao nĩwona ũrĩa mahana. Reke tũharũrũkĩrio Rĩu nĩ kũũru. Video rĩu rĩ, ndĩrenda we woe kĩndũ gĩaku ũngĩkĩra tũteithie ciana ici cia cia mũtumia ũyũ ambe aitware thibitarĩ, tondũ nginya mbeca cia kũmatwara thibitarĩ ndarĩ, na gũgatuĩka maikara nyũmba ĩroira. Ndirĩ kĩndũ, nĩ iraura. Nĩ ĩroira. Nĩ gĩberi. Nĩ kĩberi. Ĩyo na ti nyũmba. Mathaithi nĩ aragĩthire. Mathaithi tũronire atĩrĩrĩ, Mathaithi no tũmuoe tũmũtware. Acio nĩ mauga nĩ megũtũteithĩria Mathaithi rehab. Ĩĩ, Mathaithi nĩ ũrĩthiĩ ũguo ũgekwo counseling kĩkĩ ũguo. Ĩĩ, Metagwo, ndĩrĩthiaga. Ona nĩ ekwanjio nĩ Monica. Metagwo Greater Ĩni. Life, Greater Life Concern Rescue Center, bypass harĩa hetagwo Mũtonya. Ngai witũ aromarathima na meke wega. Ndegwa. Kwa Mr Ndegwa moiga nĩ megwĩkĩra, no rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mathaithi nake nĩ tũkwenda, tondũ gwatuĩka nĩ no erutĩre kawĩra gake ka moko, gwatuĩkaga cousin yake akoiga no angĩgũrĩrwo wheelbarrow, it's okay, nĩ ndĩrarĩ angĩgũrĩrwo wheelbarrow ĩcoke ĩkĩrwo matunda, mũndũ ũgwĩtwo Mũcoo rĩu ĩyo nĩ aruruma wheelbarrow nginya nĩ ĩkuaga igwa ĩgathiĩ agĩtinangagĩria ndũ githĩ tiguo? Koguo kĩrĩa gĩatũma neane namba ĩno, kĩndũ kĩa mbere honeke wĩikie kĩndũ ma mũndũ ũyũ, ciana ici ciambe itwarwo thibitarĩ. Ĩkuma rĩtwa rĩao Rahab Mathaithi, 0712 92 13 78, nĩguo ĩhana 0712 92 13 78. Ngai arokũhutia wĩkĩre kĩndũ thĩinĩ wa thimũ ya andũ aya, mũtumia ũyũ ahote gũthiĩ narĩ atware ciana icio thibitarĩ. He thĩna ũkoragwo ũkĩaria ũkĩhuha mĩrũri gũcoke Mathaithi nĩ wathikĩrĩria ndĩroiga Mathaithi agũrĩrwo wheelbarrow. Twaigire wheelbarrow nĩ 4,500, tiguo? Ĩcoke ĩkĩrwo ga stock, koguo ĩgĩkorwo ĩna 2,000 na magana 4,500. Nĩ njũĩ he arata akwa mangiuga atĩrĩrĩ, tũgũrĩre Mathaithi wheelbarrow. We can do that. Tũcoke tũtware ciana ici thibitarĩ. Namba ya Rehabu, Rehab, Rahab Mathaithi nĩ 0712 92 13 78, 0712 92 13 78. Ũtarĩ mũndũ igũrũ. Na nĩ tũkwendaga video no ũrĩa Atũmĩra cege. Cege, cege, tũharũrũkĩrie ga video kau. No korwo nĩ njũĩ rĩngĩ ararora akona rĩngĩ quality nĩ ini nĩ sawa, tũharũrũkĩrie ka video kau wone kũndũ kũu ũrĩa gũgĩikaire. But in the meantime, no nyende wĩkĩre kĩrĩa ũngĩkĩra kau ka video ĩyo nĩguo nyũmba ĩhana. Nona nĩ ta wĩ nja, nĩ mũrĩ gĩtanda, makomaga thĩ, koguo na ciana icio ngwĩciria nĩkĩo irarwara. Ona TB. Ĩmwe nĩnjũ nĩ egũtũikĩria harĩa ũmwe akomaga etoro. Niĩ ngwenda tu ũrute thĩnjo yaku ũtũmĩre andũ aya 0712 92 1378. Ũguo nĩguo kũu gũikaire, narĩ matware ciana icio ciambe itwarwo thibitarĩ. Ndĩrĩ nginya mũrango. Mũrango wathire kũ? Nĩ kũragwo tondũ ndona rĩu nĩ mũritũ kũragwo ũrauma. Okay, kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtwarithia ciana ici thibitarĩ, no Ngai atũteithia nĩ tũgũcera itũra rĩu, tũtingĩaga andũ tũngĩnyitanĩra narĩ mathogothanĩrio handũ kanyũmba. This is a very disturbing case. Ũcio amwe tũratwara thibitarĩ, torie cege kana ĩkũhota gũgaikũrũkia. Cega, cege ka video kau kangĩ ka mwanake ũcio tũratwara thibitarĩ, no twĩkĩrĩre. Niĩ ndĩrenda we ũtekũria maũndũ maingĩ, ĩkĩra, ĩkĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wa thimũ ĩno 0712 92 13 78, 0712 92 13 78. Twenda wiki ĩno ĩngĩ na kũngĩhoteka ũmũthĩ mathiĩ matwarwo thibitarĩ. Thibitarĩ ĩrĩa yaku ĩtagwo atĩa? Hau kĩrĩa gathĩrĩga kana mawingu. Atĩ Tondũ kũ? mawingu tondũ hĩndĩ ndamatwarĩte hau makĩonera tũtawa tũnini rĩu No waigire mwana ũcio na TB? Nĩ ndagĩtarĩ wĩho. Na nĩ ambĩrĩirie ndawa? Nĩ akoretwo ambĩrĩria, gũgĩcoka gũkĩhana ta gũkũgoma, akiuga nĩ akũndiri nao kwanza tondũ hĩndĩ mathiĩte makahana mahĩndĩ matheri. Ciana ikahana mahĩndĩ? Mahĩndĩ matheri. Onakorwo no nyone namba ya ndagĩtarĩ ũcio rĩ, no akũhe karũgano kau. Alright, ĩta wege atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria, mwĩre atĩrĩrĩ, amwĩkĩrĩre kĩndũ ũhote gũtwara tu ciana icio thibitarĩ. Kĩrĩa ingĩhoya mũndũ ũrĩa angĩkorwo na ũteithio anjiguĩre tu, ahutio nĩ Ngai nĩgetha hote gũtwara ciana ici thibitarĩ tondũ ci hatĩka-inĩ kwaria ma na nginya ũritũ. Ngai wa mwahoro mũhutia, mũikie kĩndũ tu, mwĩkĩre kĩratũ kĩu. Alright, ũyũ mũtumia ndarĩ na thimũ, no rĩu harĩa tũgwĩka, tũgwĩkĩra rĩu ĩyo nĩ sister, a step sister. Baba wa wanyu Ndeithio ũmwe, anjĩrire baba wa nĩ nĩguo. Anjĩrire baba wanyu atumia arĩ na atumia igana? Ana. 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 Ĩĩ. It's okay. Rĩu rĩ, we ndũkũ Ũyũ nĩwe woete mathaithi. Ĩĩ. Na nĩ ũrekire wega nĩ kuoya mathaithi, na mathaithi ndĩrenda ũthiĩ ambĩrĩrie kahaco gake. Githĩ tiguo? Mathaithi nĩ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra? Ĩĩ, nĩ ngũhota. Ũrute wĩra o ũkĩroraga kwanyu ũrĩa gũikaire. Ĩĩ. Ana harĩ wĩho ũrĩkĩtie Form four? Ĩĩ, na ndarĩ handũ no E sawa? E sawa biũ, no harĩ nao aragiriga tũraheo 3,000 rĩ, arauga ko Kũndũ ararĩithia ng'ombe. No nĩ 3,000 anja no ihera tu. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kuoya mwanake ũcio ũrĩkĩtie form four, ũcio ũrarĩhwo 3,000 per month kũrĩithia ng'ombe, no Ngai no akũrathime. 0712 92 1378, 0712 92 1378, ĩkuma Rahab Mathaithi. Mathaithi nĩ rĩu koguo we wĩ tata wa ũyũ, we wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ operator, excavator, but for now ndirĩ wĩra. Atĩ wĩkaga? Njĩkĩte kothi ya plant operator, but kuma February ndirĩ ndakorwo ndĩ wĩra, ndirĩ wĩra, ndirĩ Nĩ ũrĩ na wĩra waruta thaa ici. wĩra? Ĩĩ, nĩ ndutĩte. Koguo ũngĩheo wĩra nĩ ũkũruta? Ĩĩ biũ. Ĩĩ. Alright, aya. Rĩu araruta ũcio wa wheelbarrow. Rĩu koguo we ũrutaga ũcio wa wheelbarrow? Ĩĩ, ndĩrarutĩra mũtumia ũngĩ ũnyandĩkĩte mũkũrino. Kwendia matunda? Matunda ya. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Alright, ngwĩciria Chalo, we angĩkorwo nĩ ũratuona, ngwĩciria nĩ wona rũgano rũu. Ũyũ nĩ mwanake ũrĩa twariunitire na nyina mũthenya wa Saturday. Kũndũ kũu nĩ kũũru piũ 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 piũ. Ana angĩkorwo rĩngĩ wĩ mũrata wa Nũngari na wĩna namba ya Nũngari, ũngĩenda gũikia kĩndũ through namba ya Nũngari, it's okay. Tũgũcoka tũciĩkĩre hau tũ ciana icio itwarwo thibitarĩ. Aya, rĩu kĩndũ tũkuga, namba ĩrĩa twaneana oro rĩu. Wĩnayo? Maratũma. Wĩnayo thimũ? Wĩnayo. Ĩni, ndĩrenda tũrore tondũ ũhoro ũcio tũkwenda kũũrĩkia oro rĩu. In the meantime, ndĩrenda we ũhũre star 466 hash. Kũhũra. Tũtinoiga mũhũre, twaiga wĩkĩre kĩndũ. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash. He box ithathatũ ũkũnengererio, box ithathatũ waneo, choose one box, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash, box ithathatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Purity Gakenia Mungai, nĩ ingĩakũhũrĩra thimũ thaa ici, no rĩu ndikwamba gũkũhũrĩra thaa ici. We already indo ciaku wĩ nacio. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash, ũkũheo box ithathatũ, anguka na moja. Twĩ hamwe? Alright, aya, atĩ kũratuĩka atĩa, Nũngari? Thaa ici rĩ, ikinyĩte 39. 39,000. 39,000. Alright, inyuĩ mũrĩ andũ a bata. Maratũma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndiĩ kana nĩwona tũ video tũu mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Ndamũtũmĩra. Ĩĩ, na Gĩtoero thamaka rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ mwega mũno. Tiga ũrakaririe andũ amwe. Ya, rĩu ugire 50-50. Alright, heane namba nĩ 0712 92 1378. Waikia kĩrĩa ũgũikia, andũ aya waigua atĩ ciana icio itigarĩte mahĩndĩ matheri itwarwo, we can rescue them. Atĩrĩrĩ Rehabu, niĩ nguga atĩrĩrĩ, tondũ nĩũrakĩona iyo story ĩhana rĩ. Mũthiĩ ciana icio mũ make sure nĩ ciatwarwo thibitarĩ. Githĩ tiguo? No mathiĩ mambĩrĩrio ndawa makaherwo o ũrĩa gũgũtuĩka, it's okay. Atũcokerie Mwangi ngatho nĩ arutĩte wĩra. Ĩĩ, Mwangi wao. Nĩwe wamagũrĩire hau. Ĩĩ, Mwangi wao nĩ kũgeria geririe akĩgũra handũ, akĩgũra agĩtinĩria sister yake. O ũrĩa mũndũ akiuga nĩ ndagũgũkombora ndagũkombera no nĩ ithuĩ ti kũmũkombera. Na arathomithia ũcio nginya wĩ form 4. Na ũcio wĩ form 4 nĩ ngwenda agoka Saturday. Akarehwo tũmwethere wĩra. No na ũngĩ wĩ gũkũ nyũmba Nyarĩ ta makarĩ nginya wĩra gũkũ Nairobi. Akĩgũa. Rĩu nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩũndũ Akĩgũĩrwo anga nĩ ndũ cia mwako. Mĩcumarĩ. Ĩĩ, anga agĩthecwo. Alright, niĩ njũĩ ũngĩhũra ũngĩkĩra namba ĩno kĩndũ 0712921378 nĩ njũĩ Ngai wa muoyo no egũtwara. Ha, Rĩu tũkinyĩte kĩ mwana witũ? Nĩ maratũma mũno ĩ. Tũgĩkinyĩte 50. Mm. Nekauna thaa ici rĩ i 57. Alright. Niĩ nĩ njũĩ ciana icio nĩ igũtwarwo thibitarĩ na kĩndũ kĩa mbere rĩ ndũkariganĩrwo mũndũ ũyũ tondũ ndikwenda acoke kũu ararĩ agũrĩrwo hurumbarũ yake. No tũkũmba kũmũtwara tondũ nĩ etĩkĩrĩte. Arauga ekũnjĩra atĩrĩrĩ etũnyamũ araremwo gũtiga. It's okay. Ĩyo nĩ nĩ egwĩkwo kĩrĩa. Ndama kũrĩa mauga tondũ nĩ aroneka ndarĩ na kĩrĩa rĩ ndangĩikara mũno. Ũyũ atangĩgĩikara mũno akĩrĩ sawa. Mathaithi githĩ ũrĩ sawa? Ona to mũthĩ ũngĩkiuga ũtigane na gathia icio. Tũtagĩciarĩtwo nyondo ya mami wanyu ahetwo ũkĩongithagia ũgathia icio. Gũtirĩ mũndũ njenga wongithirio njohi kana bangi. Na ũrenjĩra atĩrĩrĩ, Oh. Fred Kahũra, ũyũ wa Golden Dream, onake nĩ egũikĩria support yake hau M-Pesa. Oi, Kahũra witũ Ngai akũrathime. Oi, Kahũra aikia ciringi 5,000. Ngai akũrathime Kahũra, Fred Kahũra ũyũ wa Golden Dreams, ũyũ nĩ wa gwitũ gĩcagi. Ĩĩ, nĩ atũikĩria ciringi 5,000. Kahũra oimĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro. Ĩĩ, nĩ arĩkwe no nĩ aheanire karũgano gake haha ũguo. Ũguo nĩ kuga nĩ agũra hurumbarũ ĩika. Koguo ici rĩu nĩ hurumbarũ. Kahũra nĩ Thank you wagũra mũno. hurumbarũ. Alright. Na yakwerorwo kana kũrĩa. Mathaithi araugire atĩrĩrĩ ira atĩ ekwenda nyũmba yake na agũrĩrwo tu gĩtanda tondũ arakoma gwa tata wao gĩtĩ-inĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩkĩo tũretha tũbeca tũu, nĩ tũgũbanga. Nĩ tũgũbanga ũkũgĩa na yaku. Horera oro ũguo. Anyway, nengera hengera kamera ĩyo. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ wĩra ũrĩa mũraruta mwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. But in the meantime nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ũgwĩka. Ũkũhũra star 466 hash, ũkũheo box ithathatũ, na waheo box ithathatũ choose one box, star 466 hash. Aya, rĩu rĩ nĩ njũĩ tũgwĩkĩra namba ĩyo thĩiniĩ ke ngũtũmĩra namba ĩyo rĩngĩ, 0712 92 1378, 0712 92 1378. Na njokerie ngatho mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra nginya twarĩkia njanjo tuma tũrengwo thaa 3 nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mbunge gĩtoero. Thank you so much nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega waruta. No ngari rĩu nĩ kũingatwo ithuĩ tũraingatwo. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no ngari rĩ ũkũgeithia andũ erĩ peke yake acio angĩ. Ndĩrarĩ mathiko ira kũrĩa Mũkũi, St Matthew ACK Mũkũi, mamamu wa fan witũ wĩtagwo Christine Ũngari wa Amerika. Ndĩo ngũgĩthiĩ mũtungatĩri na rĩ leaders na andũ othe a na kũu Mũkũi. Mũkũi ĩna kũu wa Ngigĩ. Last time nĩ ndarĩ kũrĩa Ngomongo iria itaugire Sunday, ndarĩ gĩcagi kĩa Ngomongo he tũhĩĩ twĩrĩ njĩrĩga kũ rescue, ngĩkora nĩ twa nyina ũmwe, twana tũnini mũno street-inĩ, ngĩthiĩ ngĩtũtwara na tũgĩtũteithia na MCA wa kũu na mũthee wa nyũmba kumi wa werũ wa Koina na atumia a kũu, na mũthiĩ na mbere na kũrora twana tũu tondũ he hĩndĩ tũrorĩte ningĩ tũracokio nĩ mũndũ tũrenda gũtũrora tũthome na nĩ twana tũnini. All right. Ĩĩ. Thank you so Na much. kũrĩa guothe thiaga nĩheagwo ngeithi. Asanti. Rĩu rĩ nyina wa Mathaithi, Yo. Tũtikwaria mathaa maitũ Ngeithanie tu. Mathaa maitũ nĩ mathira na Ndĩmũcokerie ngatho. Rĩu rĩ Ngai tũtirĩkĩtie. amũrathime. Amen. Na mũtũũrie. tũtirĩkĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ no tũgũka ndũkamake. Na Tondũ nĩ ndamatũpe nĩndamageithia. Mwanake ũcio ũngĩ nĩ ndĩrenda arehwo. Mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ thaa 4:01, na rĩu Paul the producer moke maroka na John wa Wangari, maroka na John wa Wangari. Uwanja ni wenu. God bless you so much. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Most likely going to be the first cabinet secretary from my community. So that in itself, both, Mr. Speaker. I can't remember any other Luo who has ever been in that ministry. The only closest we came to is twice, when Tom Mboya was the Minister for Economic Planning, and when Anyang' Nyong'o was also Minister for Economic Planning. And Adhu Awiti. Yeah, and Adhu Awiti, yeah, thrice. But National Treasury, no. But then that shows there's inclusivity, in my view. But yes, all ministries, there must be inclusivity. And in budgeting, Parliament does budgeting, and we are all represented in National Assembly. So there shouldn't be that discrimination. On financial inequality, I cannot agree with Honorable Raso more. We must find a system, and I'm going to ensure that is done, of equitable development of this country with the little resources that we have. Mr. Speaker, you've come to my constituency. Since independence, I will tell you, we have hardly. Now, in fact, the first time we saw a black surface in my constituency in terms of tarmac road was in 2017, when we had a small stretch and then the work stopped. It's about 4 kilometers. What will you say if you go to North Hor? No, and I'm just giving you the example of my constituency. Yes. And I know it's worse even in other places. Yes. Where even having a Maram road that is usable